Ni mũrũri wa mũini Karanja David uria waingĩrire ũini-inĩ mwaka-inĩ wa 1989 kuria anyitirwo guoko ni aini ta mũtigaire John Disho na Joseph Wamũmbe. Thutha wa kũrũgama ciande-inĩ cia aini arĩa marĩ mbere yake, Karanja nĩahotire kũina na kũrekereria nyĩmbo ciake ingĩ kĩhĩri ta Mbeca, Ndirĩ Kĩnanda, Ndingĩriganĩrwo, Baba Ndũingate Gĩtumia Gĩkĩ, iria ciambatĩrĩirie njata yake bũrũri-inĩ. Ndathire gwĩ Disho ũguo ndaimire gwitũ na nĩho ndainire rwĩmbo atĩ ndĩrageria kũruta wĩra ndarina ndingĩhota ndainamĩrĩra ngona mbica yaku mbere yakwa ngareme nĩ wĩra ngathuka mũtwe ngarekia icembe. Nĩguo rĩu ndanjia kũina rwĩmbo rũu gũtunga mami tũkĩtania nake tondũ ndegire kũrĩma na nĩ arenda nĩme no kũina ndĩraina. Nĩguo ndorire ngĩthiĩ kwa John Disho, mũtigaire wĩtagwo John Disho. Nĩguo ndathire kũrĩ we ngĩanjia gũikara kũu kwao na nĩho twaranire na Wamũmbe tukirana ati tuide o mundu aide side imwe ya record to record ciinagwo. Naona thengia wa ngumo nene ya nyimbo ciake, uturo wa Karanja ndũigana kũgacĩra kuria takoretwo akirekereria nyimbo na mũtũrĩre wake ũkoretwo uri wa mĩtangĩko. Ndoire moko na igũrũ ngiuga ona wini no ndoikirie moko angĩkorwo mundu ũrĩkoragwo ũraina ũgakenia andũ nyimbo njega ũguo ũgateithio nĩ Ngai ũkamainĩra na ũgakorwo na thĩna mũingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ni thutha wa ũini kũhwererekera na kĩroto gĩake kũgĩa na njiriri, Karanja athamĩire mwena wa Mzee wa Nyama kaunti ya Naikuru kuria we na mũtumia wake makoretwo marĩ akombori a nyũmba ĩno ya ndoro kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu. Mbica ya nja na thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩ kĩonereria kĩa moritũ ma mũtũrĩre maũrĩa Karanja akoretwo akĩgerera. Gita yake, ngũbia o ũndũ ũmwe na mũrũri irĩ imwe wa indo iria itigarĩte harĩ kũmũririkania ũini wake. Okorwo ndaci twathiaga tene, wathiĩ ndaci ũkainũka ũtarĩ kĩndũ, waina ũkaga kĩndũ. Haya ndiĩ ngĩona kaba yambe ndĩwĩrorere ona mweri wenja nĩwĩroragĩrwo. Mbere piũ ithuĩ nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ tondũ ithuĩ gũkũ ona kũrĩa gũkoragwo arĩ bahati, tũtikoragwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Na tondũ kwĩragwo njamba ĩtũragio nĩ matanya, Karanja akoretwo akĩyũmia na njĩra ya gwĩkuruhania na mawĩra ma ũkui wa bodaboda na ũtumi wa iratũ barabara-inĩ nene ya kuma Pipeline gũthiĩ Elementaita. Mwanake akorwo ndũrĩ ona teni wĩthũe mũtwe wa nogothiũ gakome tiga kũnogo kiuga I love you wĩhoro wa nogothiĩ kũrĩa gũthiĩ. Kũhwererekera kwa ũini wake nĩ gũcũngĩrĩirie ngumo yake mũingĩ-inĩ gũcoka na thĩ, amu tingĩ mamũkũranaga arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya. Nyamũ ya ĩkoragwo kaine ũramenyeka atĩ ũcio nake akũmenya kaĩ mũndũ ũkoragwo ũrĩ wa gũkũ. Rĩu no ndacoke kũmenya thutha ũcio atĩ nĩ mũini. Ndaigua andũ makiuga ũcio nĩ atũraga, ona ndanaria na mũndũ akanjua ũcio rĩ wĩtwo Karanja nĩ atũraga na nĩ tũraria nake. Ona kũrĩ ũguo, Karanja arauga akoretwo arĩ mũndũ mũkenu rĩrĩa ekũigua nyĩmbo ciake gĩthaka redio-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũhe nyota wa gũcokereria ũini-inĩ ona gũtuĩka ndarĩ kĩndũ angĩrahĩra onete kumana na ũini wake. Na nĩ ndĩharĩirie Ngai angĩndeithia nyone mbeca nĩngũmarekeria nyĩmbo ingĩ iria ndungĩte ihinda-inĩ rĩu rĩothe tondũ ndĩratungaga nyĩmbo nĩngũmainĩra nyĩmbo. Hoya andũ a wendi mugaga matũteithie matũrore na njĩra tondũ gũkũ mathĩna nĩ maingĩ, tũtikoragwo twĩ mbere tũtirĩ thutha, tũikaraga oro ũguo. Twĩna wendi ũndũ ũngĩ nyendaga mĩrĩ. Ũkunyi wa gita na ũnyoroku wa mũrũri nĩ ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa Karanja, rĩu we na mũtumia wake magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo acoke ũini-inĩ. Kwĩragwo ngumo ndĩigana mwene na nyota wa Karanja ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũcokereria ũini-inĩ, amu mũrũri na ndũmĩrĩri arĩ nacio. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mzee wa Nyama Naikuru irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.